Kwa ihinda rĩa mĩaka 10 Frida Kambai akoretwo arĩ mũkombori wa nyũmba ici cia ruhonge rwa reri, nyũmba iria akoretwo akĩrĩha marĩhi ma nyũmba kũhĩtũkĩra mũmukomborithia, arĩ na ũcamba wa gũikara nyũmba ici atarĩ na hahũ. No kiroko kĩa umuthi wĩyathi wa gũikara nyũmba-inĩ ici waroka gũtharario, bamĩrĩ ya Kambai na ingĩ 10 iria marigainie ikiroka kũringaringĩrwo mĩrango ya nyũmba ciao nĩ ũtongoria wa ruhonge rwa reri na maabithaa a borithi makĩũrio kũruta indo ciao nja. Mimi ni mama mjane, mimi ni cancer survivor. Hii boma nimeishi kwa miaka 10 na nikiwa na landlord wangu mwenye mfanyakazi wa Railway. Nimekuwa nikilipa rent yangu kawaida. Sasa leo saa 12 mimi nimeamka, nimeomba, nikifungua mlango napata wakubwa wa Railway wamesimama nje na maaskari. Na wakaniambia, mama, chukua simu na kama uko na pesa chukua pesa na utoke nje. Bamĩrĩ ici na umwe wao nĩ mũruti wa wĩra wa tene wa ruhonge rwa reri nĩ imenereirie ruhonge rwa reri makiuga marĩ na njama ya kũheana nyũmba ciao kũrĩ andũ angĩ thengia wa gũkorwo makĩrĩha o mweri. Kwa 5 ya asubuhi tukasikia maafisa wanakonga mlango wanasema toka nje, hatujui sababu ni nini, hata mpaka sasa hatujajua, lakini wanasema ni rent ya nyumba na msana alipa na ana sida, na hata kama ameenda lidaya wampe heshima, waje kumharibia heshima. Mimi naomba wamehusika wamchukulie watu wamekosea mzee. Kuna wale wako na watoto wadogo, mmoja ako miezi 3, mwingine miezi 6, mwingine miaka 2. Watoto tuliamshwa saa 12. Saa hii watoto wanatetemeka, hata baridi, hata chai, hata nini wajapata hata chai. Kwa vile tumekuwa stranded, tutaanzia wapi? Leo hamurithia marauga ucungĩrĩire ũthũkangia wa indo ciao, amu maabithaa aya matina mahe kanya ga kũruta indo ciao na ũbacĩrĩri. Ile njia yenye wanatoa watu si sawa. Wanataka wanapeana notes. Wenye wamehusika ndio wanataka watuelezea shida ni nini. Nini ilifanya wakuja kutoa vitu nje. Hata ingine si kama imeharibika. Mageria maitũ ma kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa nyũmba cia reri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ Patrick Nzomo nĩ rĩringire ihiga thutha wake kwambatĩria icicio cia ngari yake na gũcoka gwĩthara kuuma harĩa ũhamurithia ũyũ ũgũthiaga na mbere. Kũringana na OCPD wa ceceni ya borithi ya Railway Said Shungi, ũrĩa ũtanaria mbere ya kamera ũhamurithia ũyũ nĩ mũgarũ na watho, amu abici yake ndĩnamũkĩra marũa ma ũhamurithia. Ona thengia wa Shungi kwaranĩria na bamĩrĩ icoke nyũmba-inĩ ciao, ũhamurithia no ũthire na mbere ũrũgamĩrĩirwo nĩ maabithaa a borithi. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.